Nĩ gũkirĩte kĩeha ceceni-inĩ ya Inooro FM amemerekia na mashabiki na Akenya at large magĩcakayana one of top radio presenters a ceceni ĩno ũrĩrĩkĩtie kũgũthwo igũtha inene mũno, suffering a huge loss that has left him in painful tears. Na oho no tũgũtũkarĩra ndeto Bishop JJ arĩkĩtie gũtheria na tukenjanisha Bishop JJ rĩu after facing recent criticism from Kenyans. A section of Kenyans nĩ maratigĩtwo makĩmũkĩrĩra na kũmũria nĩkĩ akoragwo agĩthiĩ na security hĩndĩ ciothe, ona nginya Muthoni wa Kĩrumba yet o ti atongoria no andũ a kawaida tu with normal jobs. Na Mosũ ta mũhunjia akĩrwo nĩkĩ agakwĩhoka Ngai for his security. Rĩu Bishop JJ nĩarĩkĩtie ku address ndeto ĩno kũrĩa ayanĩte reference to what happened to PCEA pastor wa Nakuru ũrĩa ũrakorirwo akĩũragĩrwo kanitha-inĩ. Bishop JJ rĩu akiuga if that pastor had security ũndũ ũcio ndũngĩamũtũngire. Bishop JJ rĩu akiuga thikũ tũrĩ no public figure is safe, gũtiramakania nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga, ona no ũkorwo wĩ mũhũri biacara tu, no ũkorwo nĩ ũgĩte igweta and that little publicity kana ũkorwo ũkĩmenyekana ũguo it renders you unsafe, making you a target. Na nĩkĩo we eta mũhunjia na mũndũ ũrĩa wĩ igweta ta rĩu rĩake no nginya angĩthiĩ na security kũrĩa athiĩ. Na oho akĩũria na gũcokeria arĩa marakĩmwĩra ehoke Ngai. Rĩu nĩorĩtie Akristo o magĩthiaga toro mahingĩte mĩrango nĩkĩ, why don't they trust God to protect them? Agĩkiuga andũ matigithie gũkorwo marĩ ndungata cia Ngai ti kuga atĩ gũtirĩ ũhũru ũngĩmakora, aca ono andũ bado na they need protection just like the Pope himself ũrĩa atangĩthiĩ handũ atena security. Ona noguo megũkũ bũrũri-inĩ mendaga gũkorwo makĩgita. Warĩguo arĩkĩtie kuga ni waikũrũka security cia tũrũmĩrĩra nawe. Andũ aya matarĩ mona maũndũ maingĩ na matiũĩ hinya ũrĩa ũkoragwo wĩtagwo greatness. Yes. Tibia kana thabu. Greatness. Ona tuko president. Asha. Kana gito greatness. Yes. Greatness should be protected. Oh yes. Mundu mwakiandika atiriri. Riu aya ari ni security yake no cio ni bishop. Ni security ciake na ni hokete Ngai. Aya na weri. Wena personal ID uria waku akabeti makiona rume kuga waingia mumemerekire security rata ogwo arena muiritu thutha wake ngirora analysis icio ngiona people don't understand the greatness. Yes. Tondu twiri ahicimwe kire makuagirwo ri ne bia citu ni wira witu no nene witu right neguo ahunjia maturagio ni nene witu ni thwe mahoyage ni thimekagira magokona we go through dangers. Yes. Ona ritu inene nginya re mumemerekie wena ritu ogwo ri andu agukuraga ni aiki ni ndakomire thibitari ni poison na ngakuonia ore mwetu kia burodi na are mekirwo gude moe na mariko maya na ningeraga keraga kwa kira no riuria senator ni araga kwihoro na ni ndonete guthie tu piu na ora waje kirugu na runo araigua ndamugwetera ndigwetera ndikagweta no nawe umenye guko thina gwikirumi no karuboko mwikara mukimaba kana na kerumi na mogiro mwaga kujigwa mucokerere Ngai. No, I was somebody teach. And kule turaria. Yeah. Now, I was saying, mudu urauga kitule kogwo nikiri. No ndumurifa etha ici. News ine na YouTube. Arore pastor wa PCA. Urororagiro. Right. Na uroragiro kanitha. Yes. Kanitha. Hatire kindu kiraborirwo. Yeah. Kanitha nduri security. Nduri muthigari. Nduri security. Ndari gaita. Ndari ki. Owe kuragwo na hatire kindu gia. Na mutungaterire. Na ne hoyaga Ngai. Ndungimura. Urauga tirire. Arakiuragirwo. Na security ni muhunjia. Wendo ngikure mirango gwaku to muhono ku. Ufungaga ko huikara nyumba niki. Na muhono ku. Na hoyaga Ngai. Oye ona withambaga niki na Ngai no guthambie. Wahikanie na kendo guthukira muraiko muhiki aria theru. Tikitagie igiko. Wenda kwende kana thigari tikaguka. Sinichunge wewe. Hakinya ta handu riu tugucokania ni nduge yo maiguaga. Utigothie guo ninge. Ndibokete muno andu aya. Ni Muthuri akingeo. Tabuka ndakiuragwo. Thigari kanithari. Koru ni uranyitite uria kuri tha ici ri. Gutiri mundu rugama mbere andu gutungata. Tiga mumemereke tiga muhunjia. Nginya mundu ikabiacara gake. Atiriri. Popu nonaga haria acomoragirwo. Ona no mukwiririe. Ndakoragwo. Karima-ine. Keiyetu kegere. Tiga uyu leo. Tiga ucio ngi urariho. Tiga ucio urariho. Ni uri karangire. Ni uyu fragile. Fragile. Papa fragile ri. Ithete kurukiro ni keiyetu muthenya umwe. Kama mumunya kikaruta nginyathe. Kigerete iguru wa thigari. Esire tutecho. Masire ngite Popu riu. Geria ondogere. Geria ondogere. Mwiro karuto kwa Nyambura.
na rĩu kũrĩ ndeto yake ya mũno na ĩtigĩte aingĩ magĩtĩkwo nĩ maithori Inooro presenter Simon Kamonde has suffered a huge loss. Gĩkuũ acakaĩte na ruo rũingĩ mũno na ona nginya nakorirwo akĩremwo kũingĩrĩria maithori make studio as the weight of the death of his loved one appeared to weigh heavily on him. Simon Kamonde has sadly lost his beloved grandmother. Shosho aumbũrĩte na ona arakoretwo akiumbũra nĩ marĩ na ndũgũ ya hakuhĩ mũno, na thutha wa ndwari ya kahinda nĩ arakorirwo akĩhurũka, kũrĩa amemerekia colleagues and also mashabiki nĩ mamũmĩrĩ na njĩra nene mũno as he continues to mourn with his family. Akenya nĩ mamũhoire thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. May his beloved grandmother rest in eternal peace.